thirikari yake kugathika mitaratara ya gutigirira ati ni yakihurana na cieko cia uhaguku wa ugitiri na makiria iria ikoragwo irigicĩirie kaunti ino ya Laikipia. Riboti ya mwandĩki ti Wanjiru wa Maina igituhingurira mohoro maitu kana igituhingurira mohoro maitu. Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Laikipia, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ akomithĩtie itũ iria cikoretwo ikĩhithũkĩra aikari kaunti-inĩ cia rũgongo rwa bũrũri, akiuga atĩ thirikari nĩ ĩhotorete kũng'ethanĩra nao. Gũkũ nakuo kaunti ya Laikipia ũkĩongererwo maabitha ũgitĩri nĩguo kũgacĩrithia thayũ wa mũingĩ. Hawa wakora chuma chao kimotoni. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hawa watu wa kuangaisha wananchi tutawashughulikia kikamilifu. And I want to tell the people of Samburu from Laikipia that we have a commitment as government. We are going to make sure that Samburu is safe. Ruto nĩ anĩrĩire atĩ ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩgũkorwo ĩgĩcoka thĩ, kuona bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũkombo-inĩ wa ng'aragu kwa ihinda inene, kuona rĩu thogora wa irio hamwe na bataraitha nĩ ũikũrũkĩte thĩ, gũkũ thogora wa bataraitha ũkĩrũgamĩra ciringi 2,500 kuma ciringi 6,000, ũndũ ũrĩa ũkũgacĩrithia ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Hatuwezi kuwa ni nchi huru ili hali tuko katika mtego na tuko katika mahali ambapo ni nchi ambayo imeshikwa mateka na njaa. Serikali pia tumehakikisha kwamba kuna mbolea na tumepunguza bei. Ile ilikuwa inauzwa 6,000, saa hizi inapatikana kwa 2,500. Kwa sababu ya hiyo kolabo ya wakulima, serikali na Mungu ametupatia mvua, leo bei ya chakula katika taifa letu la Kenya imeshuka. Gĩthomo nĩ cabi ya mũtũrĩre na mwana wothe arĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo agĩthoma, kũrĩa rĩu Ruto athingatĩte aciari hamwe na thirikari cia matũra kwaga kũhithĩrĩra ciana iria citarathiĩ mathukuru, amu thirikari nĩ ĩgĩte keheri kĩgĩna kĩa makĩria ma ciringi bilioni 650 gũkũ arimũ 56,000 makĩandĩkwo mawĩra nĩguo gũtigĩrĩra gĩthomo nĩ kĩagacĩra bũrũri-inĩ. Tulikubaliana kwanza ya kwamba kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Tumeajiri walimu 56,000 wapya kusomesha watoto wa taifa letu la Kenya. Mwena-inĩ wa kũhũrana na njohi thumu gũkũ bũrũri-inĩ, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua nĩ akomithĩtie maabitha ũgitĩri arĩa magondereire wĩra-inĩ wao harĩ kũhũrana na njohi ici, akiuga atĩ no nginyagia njohi ici cihuke kaimana. Pombe tumepigana naye hapa Laikipia, lakini hapa Rumuruti, Bwana Regional Commissioner, your DCC, your OSPD, your OCSs in Rumuruti are failing us and they are not doing what they are supposed to do. And I want to say, bosi yangu akiwa hapa, President William Ruto, hatuwezi kubali. Hatuwezi, kwa sababu rais wa nchi ametoa amri ya kwamba hatuwezi kubali watoto wetu wauliwe na pombe. Ngĩribotera Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Maina. Na gĩtigane na riboti ĩyo ya mwandĩki ti Wanjiru wa Maina ya icera rĩa mũtongoria wa bũrũri kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia. Tũkĩhũgũkĩra ciĩgiĩ ũramati wa mĩcara ya mũingĩ, na nĩ atĩ kamĩtĩ ya kũramata mĩcara ya aruti wĩra a thirikari nĩyo SRC nĩ kiugĩte atĩ kĩgĩna kana gĩcunjĩ kĩa 47 kĩa harĩ igana kĩa mbeca kana kĩa mbeca cia mũigana wa ciringi tirilioni 2.2 na iria bũrũri ũgĩkoragwo ũkĩũngania nĩcio cigĩkoragwo kana cigĩthiĩ harĩ mĩcara ya aruti wĩra aya. No na gũkĩrĩ ũguo, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ũĩkaine kana wa kamĩtĩ ĩno ũrĩa ũĩkaine ta Lane Mengiche nĩ akiugĩte atĩ nĩ makĩnyihĩtie kĩgĩna gĩkĩ kuma gĩcunjĩ kĩa 57 kuma mwaka wa 2022 nginyagia gĩcunjĩ kĩa 47 na njĩra ya kũrũgamia wandĩkani wa aruti wĩra a thirikari arĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ makĩnyihia mahũthĩro maya ma mĩcara. The past few weeks, the country has spotlighted the public wage more than before, and rightfully so. A major conference is on the offing, a conference that will herald a new phase into the journey towards 35%. You may ask, what is towards 35%?
It may interest you to know that over the last years, as presented earlier by Commissioner Munyonjo, our public weight bill has consistently remained above the 35% weight bill to revenue threshold, implying that it has been and continues to be fiscally unsustainable, thus shrinking the resources available for development and other priority government agenda. You will notice from the presentation by Commissioner Munyonjo that 47.3% of our revenue goes to the weight bill. This topic is extremely important. I must say that I have been part of this conversation right from 2014 in the first weight bill conference that I helped, to put together. And I must say that whereas we have seen minimal improvements, it is really, way off from where we ought to be. Let me just put into context what reduction from 43% to 35% means. As the chair has said, it means 80 billion shillings. What that means is that I'm just looking at some of the sectors, like the road sector. And our road sector is barely moving at all. Projects are abandoned all over the country. Doctors, because most of them have tugetigane nayo icio ciegie uramati wa misara ya aruti wira a thirikari tukihugukire ciegie ngucanio gatagati ka aikari hamwe na nyamu cia githaka. Na ni ati mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ari cera-ini riake kaunti-ini ya Laikipia ni akiriire muingi wa mwena uyu gwikorwo making'ethanira na makiria na nyamu iria cikoretwo ikiuma mitito-ini na gukorwo ikiingira migunda-ini ya aikari na gukorwo ikimagagia aritie hindi ya igongona ria uruguria wa rugiri rwa runyanjara rwa nyamu rwa Roriaka, na kuria augite ati ni magwitigirira ni makigathika rugiri rwa thitima itemi-ini ria kweherania ngucanio iria cieyumiragia mahinda kwa mahinda gatagati ka aikari mwena uyu na nyamu cia githaka. Riboti ya mwandĩki wa Mbui wa Mugo. Kwa ihinda rĩa miaka mingi aikari a kaunti ya Laikipia makoretwo magĩikara na wagagu kumana na kuhithukirwo ni nyamu cia githaka runyanjara-ini rwa nyamu rwa Roriaka, na riu aikari a kaunti ino mari na gitumi gia gukenerera thutha wa mutongoria wa bururi William Ruto gukorwo akiruguria rugiri rwa thitima runyanjara-ini ruru. Ya kwamba hawa watu mara nyingi wanasema ya kwamba sisi ukifugia dofu mambo ya chakula sisi hatutakuwa tunakuomba chakula ya food relief. Sasa tunashukuru sana kwa sababu sasa ndovu zimefugiwa. Kiari ari igongona-ini riri William Ruto augite ati ari na mubango mweru wa kugitira maria maturigiceirie uria ugukorwo uri wa kiguni hari aikari a Laikipia. Oho Ruto augite ati ni agite na gikaro na atongoria a Laikipia niguo kuruna ciege uthii wa na mbere kaunti-ini ino, guku akiranira gwoko kwa nyumba cia raithi 1,000 iria ikurehe mieke ya mawira kuri aikari a Laikipia. Mpango kamili ya kutengeneza mpango ambayo itahusisha wananchi katika management ya wildlife. Mapato inatokana kutokana na wanyama wa pori, kutoka utalii, kutoka conservancies. Lazima pia wananchi wafaidike na hiyo mapato na wao, na tumekubaliana vile tutapanga mambo ya kwenda mbele hapa Laikipia. Muruti tumetangaza kujenga nyumba 1,000 leo, na tunahitaji vijana karibu 2,000 wa kutusaidia kufanya hiyo kazi. Stawagedi bururi-ini Alfred Mutua neiketie ritana kuri aikari a kaunti ino ya guikara haraya na rugiri ruru rwa thitima, kuona ati rugiri ruru ni ugwati kuri miturire ya aikari. Itakuwa na stima, na mtoto akishika na hiyo stima, unajua tena mbaya. Kwa na waumiza kabisa, mtoto anaweza umia, hata anaweza tuacha. Atongoria aria magwikinyite igongona riri matongoretio ni munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua, ni matogerete wira wa mutongoria wa bururi guku riu makihoya aikari gukorwo makihimbiria urimi, kuona ati riu matire na kihinga. Kura
ukakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Sasa umekuja kurudisha mkono, kuwakinga wasisumbuliwe na wanyama. Rais, tunataka tuseme asante. Your Excellency, kwa sababu umechagua Laikipia, ukasema tutawekewa fence 100 kilometers, tunasema asante. Ripotera Muthigi TV, Getoa Boy wa Haya, tugitigane na riboti ya mwandĩki Thii wa Boy wa Mugo tukihugukire ciĩgie mugomo wa marigitari na nĩ governor wa county ya Kiambu niwe ndagĩtarĩ Kimani wa Matangi nĩ akĩrutĩte mũkana kũrĩ marigitari na arĩa magithiĩte na mbere na gũtabania mugomo wa county-inĩ ĩno, akiuga atĩ nĩ mũgarũ na watho gũkũ, akĩruta mũkana wa gũkorwo magĩcokereria wĩra ta ũrĩa igoti rĩgĩathanĩte, no hĩndĩ ĩno kũrĩa augĩte atĩ arĩa magũkorwo makĩaga gũcokereria mawĩra-inĩ mao marĩ kĩgeri-inĩ gĩa kana gĩa gũtigithio misara yao. Reke tukiamũkĩra riboti ĩno ta ũrĩa tũkĩharĩrĩirio mwandĩki Thii wa Ngeci wa Wachira. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩamũrĩte aruti wĩra othe sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ macoke wĩra-inĩ ta ũrĩa igoti rĩathanĩte. Gavana Kimani wa Matangi nĩaugĩte mĩtaratara ya kũrũnga mĩtugo nĩ kũgathĩkwo kũrĩ arĩa magũthiĩ mũkana na watho ũcio. Oho nĩaugĩte aruti wĩra arĩa magũthiĩ na mbere na mũgomo ũcio nĩ makũrũgamĩrio mĩcara yao nginya macokerere wĩra. The government of Kiambu will not process and pay salaries to any health worker who is absent from duty without lawful cause. And 3, the leadership and management of the Department of Health Services is hereby required to apply the relevant administrative processes, namely strict supervision, among others, to ensure attendance to duty by all staff and full resumption of all health services in our facilities with immediate effect. Gavana wa Matangi nĩathire maabitha a kaunti manĩrĩre mĩeke ya wĩra sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ arĩa mategũcoka wĩra-inĩ. Nĩaugĩte arigitani kaunti-inĩ ya Kiambu matirĩ na gĩtũmi kĩiganĩru kũnyitana mũgomo-inĩ ũcio nĩ ũndũ thirikari yake nĩrorete mateta mao mothe. And the County Public Service Board is hereby requested to commence recruitment and advertise vacancies for positions of medical officers and specialists and consultants, among other health services personnel, inclusive clinical officers and laboratory technicians, to provide services to the citizens of Kiambu and other Kenyans. Nĩatarĩirie mamwe ma marĩa thirikari yake ĩkĩte nĩguo gũtigĩrĩra sekta ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yathiĩ wega kaunti-inĩ ĩyo. Iliyopita tulipatia promotions kwa madaktari, tulipatia promotions kwa clinicians, kwa pharmacists, tulipatia promotions pia kwa nurses, wote watu zaidi ya 770 ambayo ilitugharimu kama serikali ya kaunti kutoka mwaka uliopita milioni 150 kila mwaka. Tumeongeza kwa payroll yetu, kwa wage bill yetu, ndio wale madaktari wetu wapate promotion. Na wakati tulikuwa na hicho kikao hapa kwenye hema yetu hapa inaitwa Vasha Tent, walifurahia sana na kusema kwa miaka yote hakuna serikali nyingine imewahi kuwafikiria na kupeana promotions. Ngĩribotera Muthigi TV, Getoa wa Ngeci wa Wachira. Atho mũndũ wa Ngeci wa Wachira na tũgũkĩhoka atĩ ona marigitari nĩ magĩkorwo magĩcokeria wĩra-inĩ wao. Na tũkĩriboti-inĩ ĩno ĩgiĩ mũgomo wa marigitari nĩ atĩ seneta wa kĩama kĩa UD ũĩkaine ta Miraj Abdullahi nĩ agĩthingatĩte marigitari gũkorwo magĩteanĩria mĩgomo yao na gũkorwo magĩcoka wĩra-inĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩra atĩ nĩ makĩhonokia mĩtũrĩre ya aikari arĩa magĩthiĩ kana ya Akenya arĩa magĩthiĩte na mbere kũherithĩka kumana na gũtharara kwa ũtungata wa ũrigiti na makĩria mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ augĩte atĩ mendekithia mamwe wa marĩa maheanĩtwo nĩ marigitari matingĩkĩhota gũkinyanĩra kana gũkinyanĩrĩka, kuona atĩ ona thirikari ndĩkĩrĩ na kĩgĩna kĩiganu gĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ yagĩkinyithia mendekithia maya. Arĩtie na andĩki a mohoro arĩ mwena wa Naivasha gũkũ arĩ nĩ kaunti ya Naikuru. Seneta wa kĩama kĩa UDA Miraj Abdullahi nĩaugĩte mamwe ma mendekithia ma mandagĩtarĩ matingĩkinyanĩrio. Miraj nĩaugĩte ngirimiti gatagatĩ ka thirikari na mandagĩtarĩ yatũmĩrĩtwo ta njĩra ya kũgacĩrithia ithurano na gũthaitha mandagĩtarĩ macoke wĩra-inĩ, gũkũ akiuga mamwe ma maũndũ marĩa maiguithanĩtie matingĩkorwo makĩgathĩkwo rĩu. My genuine opinion ni kwamba
Rais Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa anafanya siasa. Na kwa sababu alikuwa anataka kurudi kwa kiti, alikubaliana kwa jambo ambalo alijua fika haliwezi kufanyika. Na hii iwe ni funzo kwa mtu yoyote yule ambaye anatafuta ofisi ya serikali. Kutokuweka maagano ama kukubaliana na mambo ambayo yeye mwenyewe anajua hayawezi kufanyika. So watu waliingia kwa maagano na madaktari wakaandika hii CBA wakakubaliana wakijua fika ni jambo ambalo haliwezi kutimizwa. So sisi kama viongozi ambao sisi tutakwenda kutafuta viti. Sasa sisi ni maalum, lakini tunaazimia kuja kusimama ili kuchaguliwa. Ni muhimu sana tukue wa kweli kwa wananchi wetu. Nianyitete baru mutongoria wa bururi William Ruto guku akiuga gutire na mbeca cia gukinyaniria mateta ma madagitari ni undu wa uritu uria wikuo. Oho nyateteire minister wa ugima wa mwiri Susan Nakumicha guku akiuga thitango imwe araikirio ni undu ni mutumia guku akiuga ti undu mwega ihinda-ini riri marageria kuhe hinya atumia. Kwa nini sisi tumekuwa tukijiregelea kuonea jinsia ya kike katika hali yoyote? Mahali popote ambapo mwanamke amepewa majukumu ndipo mahali ambako sisi tunaonesha udhaifu, tunaonesha nini na nini. Na sio kwa sababu hati hawafanyi kazi yao vizuri. Waziri Nakumicha ameng'ang'ana, na mimi nataka leo nizungumze moja kwa moja na wananchi wa Kenya. Je, ni kitu gani ambacho Nakumicha amewakosea madaktari? Kwa sababu hata yale masuala ya CBA ambao tunaizungumzia ni masuala ambao yalisajiliwa na yakakubaliwa, ni makubaliano ya serikali iliyopita. Miraji nyoretie madagitari macoke wira-ini mahonokie miturire ya magana ma arwaru guku ageikia ritana kuria anyitite mihonge-ini ngurani gukorwo makiingirira undu uyu niguo gwetha kihonia kia mugomo uyu. Kwa kweli kama mzazi, kando na kuwa mimi ni kiongozi, tunatatizika sana na masuala ya madaktari kutokuwa katika sehemu zao za kazi, ikifahamika ya kwamba wananchi ndio wanaoumia. Jumla ya kuwa serikali imejaribu kuweka vikao endelevu ambavyo bado vinaendelea, hata vimesimamishwa, ni kwa sababu katika mazungumzo kuna kukubaliana na kutokukubaliana. Lakini leo nataka kuongea na ndugu zangu madaktari. Nyinyi ni wafanyikazi, lakini sio wafanyikazi wa kawaida. Nyinyi ni kama mitume, kwa sababu huitwa kuwa daktari, sio mfanyikazi kama wafanyikazi wengine. Ngiribotera Muthingi TV Ngeto Wangeshi wa Wachira. Haya, riboti iyo igie marigitari gukorwo magithingatwo macokerie mawira ni urakihe mweke no itanakiumira hihi no ikorwo kinjira murugamo waku na woni waku ni uriku hihi we urakiona niki kingigituma marigitari na makiria aya aria ni arutwo makirwo matigakire ngiri 70 kuona ati no marihi maria makeagwo makumateithĩrĩria gukorwo magithii na mbere no indi ti marihi no ni ngiri 70 makarega kuoya na gukiaraniria nani ukinjira murugamo waku ni uriku iguru rigi ndeto ino kugera nenda citu cia ukinyanĩria Facebook @Muthingi TV, YouTube @Muthingi TV, ona akaunti-ini yakwa ya Facebook wahioka hau wethe Murugi Job waikia ndumiriri yakwa hau ni ngũkorwo ngĩgũtambũra njĩtĩkĩria tũgĩikiri igũrũ hanini ndũgathi kũraihu. Wigwatere set 102W GPS tracker omothe kuma Septa Empire na ukenerere tracking ya kuria gari yaku ndithikana itiga riri mahinda-ini mothe kumenya kuria igereire gwa kahinda ka mieri 6 kuhoria engine yaku uri handu-ini hothe kugerera application yao hamwe na kumenyereria gari yaku yakio kana yahorio na marihi ma ciringi 4,500 tu ukareherwo asset ng'ima. GPS tracker ino ni iraingira gari mithemba-ini yothe matinga undu umwe na nduthi iria igikorwo ikihuthira petrol ona kana thitima na no umihũthĩre kũgerera rũrenda kana application iria ũngĩgwatĩra thimũ-inĩ yaku ya Android kana iOS. Kimĩtie kũgerera rũrenda-inĩ rwao nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kana ũmahũrĩre thimũ kũgerera namba ciao nĩcio 0706867677 na ũmĩamũkĩre hatarĩ marĩhi kũgerera G4S ũcoke ũheo mũtaaramu ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe agwĩkĩrĩre na marĩhi ma ciringi 1,000. Septa Empire, the most reliable vehicle tracking company in Kenya.
kuria Zenawi Real Estate icenjetie miturire ya Akenya aingĩ gukinyaniria iroto ciao. Na riu turakurehera Juja Gardens Phase 6 na iria iri mwena wa Juja tugakwenderia muigana wa ciringi 850,000. Migunda ino iri na ready title deed. Iria urabatara no kuriha gicunjĩ kia 30% harĩ eka imwe ukegira na bloti. Ririkana migunda ino iri na mai, thitima na barabara njega. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tucerere mwena wa Royal Gĩtuamba Plaza second floor kana utuhurire thimu namba nĩyo 0794880000. Namba ya thimu nĩ 07948888. Kifugu. Pata title uitwe bosi. Nĩ ngatho na Ngai kũnyita ũgeni oro rĩngĩ tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na marĩa tũngĩkũharĩrĩirie gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV mohoro hwainĩ. Ndĩrakĩenda tũhiũkĩrie kaunti-inĩ ya Turukana na nĩ atĩ onjorithia na aikari a taũni ya Lodwar nĩ magĩũkĩrĩire thirikari ya kaunti ĩno nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ matirakĩamũkĩra maũtungata makinyanĩire ta ũrĩa makoretwo magĩtio marĩhi ma igoti. Kũringana na onjoria aya maugĩte atĩ ona thengia wa gũkorwo magĩtio marĩhi ma igoti kaunti kana taũni-inĩ ĩno matikoretwo makĩrogoterwo gĩko, kũrĩa maugĩte atĩ gũkoretwo kana taũni-inĩ ĩno nĩ gũkoretwo na irĩma cia gĩko kĩrĩa gĩtakĩrĩ kĩonganio. Gũkĩrĩ ũguo nĩ magĩcakaĩte na njĩra nene kuga atĩ maya gũkorwo makĩgomerwo nĩ mĩrimũ yumanaga na gũtukana gwa gĩko, gũkũ magĩthingata thirikari ya kaunti ĩno gwĩka mĩtũkĩ na gũtigĩrĩra atĩ nĩ yagĩkinyanĩria ũtungata wegemaine na ũrĩa magagĩkorwo magĩtio magoti. Tauni yetu ni chafu sana na watu waliandikwa kazi ya kufanyia hii town. Sijui watu waliandikwa kazi ya kazi gani? Wanakula pesa ya bure, wanakaa nyumbani, wanakuja mwisho wao kazi wanakula mshahara. Na kazi ni wewe mchana hapo. Barabara zimejaa hapa nyeusi kama hivi. Watu wasifanye kazi ya bure na wanalipa mshahara. Watu wafanye kazi na wanalipa mshahara kwa ukweli na utamaduni. Kama wafanye kazi, watu walete wengine wafanye kazi. Wenye wafanye kazi wafutwe. Sisi vijana hatuna kazi. Tunaomba ya kazi ya kufanyia town yetu hii ing'are. We are facing a lot of dirty environment. Cholera ikikuja itatufagia wote. Hiyo si mzuri. Sisi tunaomba kama serikali tu iangalie maneno ya health hiyo. Kama vijana wengi tukao tunahangaika pia sisi. Kazi kama hiyo sisi pia tunaomba kazi kama tupatiwe. Juu kama watu wafanye kazi yao sio. So we give opportunity to the people who are doing their work. Gĩũke nginyagia kaunti-inĩ ya Murang'a na nĩ atĩ makĩria ma arĩmi 17,000 kuma kaunti ya Murang'a nĩ magĩtanyĩtwo kana kũgunĩka na mũbango wa kana mũtaratara wa ũrĩmi wa mbembe na nĩ kumana na ngirimiti ĩrĩa ĩkĩranĩirwo gatagatĩ ga thirikari ya kaunti ĩno ya Murang'a na kĩganda kĩmwe gĩa ũthĩi wa mbembe kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Thirikari ya kaunti ĩno ĩtanyĩtwo ĩkorwo ĩkĩhe kandarathi arĩmi kuma wadi 35 harĩa magũkorwo makĩrĩma mbembe na gũciendia na mũigana wa ciringi 3,500 harĩ o ngũnia. Gavana wa kaunti ĩno Irũngũ Kang'ata augĩte atĩ maratanya gũkorwo makĩgetha makonia makinya 35,000 cia mbembe o igetha harĩa marĩciendagia kĩganda-inĩ gĩkĩ. Ũmũthĩ nĩ twandĩkanĩra ngirimiti gatagatĩ ka Murang'a County na kambuni ĩno ĩthondekaga mũtu wa kabaraga wĩtagwo Joy Millers ĩno ĩgũkũ Kirinyaga. Twĩgithanĩrie atĩ ithuĩ tũrĩheaga arĩmi aitũ mbembe cia kũhanda, fertilizer, nao magetha magatũhe ngũnia 2 tũkamagũrĩra tũkarehe gũkũ. Tũrĩgũraga 3,500 o ngũnia ya mbembe kuma kũrĩ cooperative ya tũgũthondeka ya atumia.
na of course ona athuri na maingire tondu nio magitiranagia na atumia. Umuthi kuri tariki 11th mweri wa kana tuingira in a partnership na county government ya Murang'a County kunyitanira kwethera arimi thoko ya mbembe ciao. Koguo twarikanira from kuma mwaka muku every season ya mbembe ni turiguraga gunia 35 na to mobilize arimi 17,500 aria tukunyita moko tumathomithie tumerekerie ku make sure ati mbembe ria turoya ni meet standard iria tuoyaga cia mbembe ketha tutiga compromise quality ya mutu witu. Koguo ni tukenete to be in a partnership ketha o tukiumaja kwetha mbembe tuka make sure that thoko itu ya Kenya kana arimi itu a Kenya onao ni marona thoko cia mbembe ciao. Twiguithaniria quota itu turi marihagira mihuko 35,000 bags o kimera. Uguo ni kumaanisha o wodi ya Murang'a turirogotaga gonia 1,000 na wodi ciothe twacithondekera aggregation center haria andu maritwaraga mbembe ciao kundu kwiri thiini wa wodi. Kwa muhiano oko ni handu ta Kariara twathondeka kundu kwiri, oko ni kundu ta Ithiru kundu kwiri, oko ni kundu ta Kiru kundu kwiri. Ni kuwa arimi mairehaga mbembe ciao tukoya tugacirehe guku. Nao andu eri ni makuite kurumirira mutino wa barabara kaunti-ini ya Githii utuku wa gukia umuthi. Ni mutino uria ukuruhanitio kana ucungereirwo ni ngari ya mundu kiumbe iria yumana andu atatu thiini, kuria mundu wa mbere agikuireire hau na ucio ungi agikua riria akuhanyukagio thibitari. Kuringana na aria meyoneire mutino uyu ni makiugite ati kwahoteka ngari ino kana mutino uyu ugicungereirwo ni gukorwo kana aria mauma ngari-ini ino magikorwo mari arebi, kuona ati cuba cia njohi ni ikorirwo ikihithukio ngari-ini ino. No na gukiria uguo umwe wa aria mauma ngari-ini ino uria ni muiritu ni ikorirwo akihonoka ciarira atakiri na nguraro o ciothe. Karibu mwendo wa saa 9 saa 10 kulitokea ajali ambayo ilikuwa gari ndogo, ilikuwa KCC, ambapo kutoka stage ya Mgonga karibu mita 200 mahali ambapo tuna hoteli ambayo inaitwa Devon Hotel. Hii gari ilipata ajali ambayo ilikuwa mbaya na iliisha kabisa, na wakati ilifika 200 meters kutoka kwa stage watu ni kama walikuwa walevi kwa sababu chupa za pombe zilikuwepo. Hii gari ilipofika nadhania kwamba walikuwa wamefunga vioo, ule mvuke ulikuwa umefunga the windscreen ya mbele, ikasababisha kutoona vizuri, ikafikia kiwango ambacho hiyo gari ili fly off, ikagonga caravat, mwishowe ikavuka ikagonga signboard ya Devon Hotel, alafu kaisha kabisa mpaka mmoja wao akapoteza maisha. Alipopoteza maisha na mwingine naye akaumia, msichana aliyekuwa ndani yeye alitoka bila kuumia, kuchukuliwa hospitali. Gari ilivutwa ikaenda kwa station ya Ugembo. Na watu walikuwa wanapiga makelele wasaidiwe. Hiyo gari ilikuwa hali mbaya juu tulijaribu kufungua milango ikakataa, tukatafuta soka tukakata hiyo milango tukawatoa ndani, ndio wakapelekwa hospitali. Mmoja alikufia hapa. Mwenye alikuwa hali mbaya tulimchukua mpaka hospitali ambaye ni Denmark. Tulipofika pale alikuwa in worst condition, so hawakuwa na mashine ya scanning, so walitulifaa tumpeleke Krismalian. So in the process ya kumchukua Krismalian, hapo ndio watu wao waliingilia ndani. Sasa tulipanda over tukawachia wenyewe wakamchukua Krismalian.
Tutigane na icio tukirongorerie ciĩgiĩ marĩa maturigicĩirie na nĩ atĩ ataramu marĩa kana mathingicagira marĩa maturigicĩirie kuma gĩcigo mbunge kĩa Marindi gũkwarĩ nĩ kaunti ya Kilifi nĩ magĩtabanĩtie kana kambeini cia gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩthomithia ona ciana bata wa gũthaitĩra marĩa maturigicĩirie. Kambeini ĩno ĩtongoretio nĩ gĩkundi gĩa Progress Welfare Association of Marindi and Pwam arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũtigĩrĩra ũtheru nĩ wathingatwo na makĩria ndere-inĩ cia gũkũ mwena wa Marindi. Nĩ maugĩte atĩ nĩ ikinya rĩcũngĩrĩirio na njĩra nene gũtigĩrĩra atĩ ũtheru mwena ũyũ nĩ wagĩthingatwo. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ kĩa Pwam mũĩkaine ta Kĩti Mũikari, augĩte atĩ rĩu nĩ mahotete gũkorwo kana magĩteithĩrĩria ciana gũtaũkwo ona bata wa gũthaitĩra marĩa maturigicĩirie. Funpot, the linear economy, it's how we take it's called what, the wrappings which we buy potatoes from the vendor. Instead of throwing it or recycling the plastic bag, you either throw it into the environment, which makes it kind of dirty, and you kind of dirtify the environment. Thanks. Then when they catch quite a number of them, some escape. And maybe in the process of escaping, they could have been injured. So the one which has escaped maybe has got some injuries. Do you want to do post-mortem and find out what's inside? Yes. Yes. Okay, doctors, one of you. Create space. Okay. Do it. You can wash your hands pale kwa bahari. We pop it open. Tũgĩtigane na icio tũkĩhiũke nginyagia kaunti-inĩ ya Pokot, na nĩ atĩ makĩria ma atumia 100 kuma kaunti ĩno ya Pokot makĩrĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra, na nĩ thutha wa thirikari ya kaunti ĩyo ũnyitanĩri na honge cia gũtetera ihoto cia andũ ta Village Enterprise na World Vision gũtigĩrĩra atĩ nĩ makĩhingũra thoko cia gũteithĩrĩria atumia na makĩria mwena ũyũ gũkorwo makĩona mĩeke ya kwendia indo ciao na makĩria cia ũthaka. Nĩ ikinya rĩrĩa aikari mwena ũyũ makĩgathĩire makiuga atĩ nĩ ũkũmateithĩrĩria ona gũkorwo makĩaka kĩmũtũrĩre na kuona umithio wa indo iria makoragwo magĩthondeka. Tangu hiyo mwaka 2 imepita, saa hii naona maisha ya economy iko inakuwa mzuri, si mbaya kama awali. Reason kwa sababu hao wamama wameempower. So kwa hivyo tungeomba hata hao NGOs msidi kukaa hapa, msiondoke mapema mpaka waweze kujiweza kabisa. I think wale wengine saa hii wameanza kujisaidia, tuamshe wale wengine bado wako chini. Kielimu bado tuko chini kabisa, lakini tunaomba NGOs wetu wakaa pamoja na sisi ili tuase kwa sukuma kutoka manyumbani. Na kwa hivyo tunataka tu kusimama na mashirika zingine zote kusema kwamba tunataka kupinga yale mambo ambayo ni negative katika community yetu ya West Pokot. Tunataka kutetea wamama ili waweze wainuke katika uongozi wa taifa na uongozi wa county hii, na pia wamama waweze kufanya biashara, waweze kuwa na pesa zao, wasiweze kutegemea wanaume peke yao. Any party that will be going for election 2027, they must produce what they call a policy or their constitution, the party constitution, that there is a chapter inside that says if this gender are not there, if this gender are not represented, then that party is automatically disqualified to be registered. I think that is the only leeway that can allow this political sphere for women to get a chance. Iyo kuma kaunti ya Pokot gagituhe mweketeko tugikiria oro hanini ngai kuririkania githii na mbere na gutehokera wiroreri wa kurundumwe na kwaranĩria nani kugera nenda citu cia ukinyanĩria njĩtĩkĩrie ngikorwo ngigikiria oro hanini ndugathiore mitambo niamu nĩ ndĩragicokeria na riboti kuma kũrĩa kĩharo-inĩ citũ.
Karibuni na mwikare thĩ mũnjĩre nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ. Pastor, mũndũ ta ũyũ okaga ũtukũ biũ na ndarĩ ũguo tene. Thikũ ici ona thimũ yake ndigĩkwĩra ndamĩhutirie rĩ, nĩ password ekĩraga. Maũndũ ta maya nĩmo mahagũrĩte ihiko nyingĩ, na ithuĩ Mũthingi TV tũgakũrehera tabarĩra ya mwanya ĩtagwo kwĩregeria. Ũngĩkona mũndũ ciana cia nyarara mũthu umenye mũtumia ũcio nĩwe monete. No nginya wambe wamũkĩre mũndũ getha thamake. O mũthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 5 na niĩ Njũgũna wa Ngugi. Rĩrĩa tũratũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tũcemanagia na maũndũ matiganĩte, mamwe magatiga ironda nene ngoro-inĩ citũ na mamwe magatuĩka rũgano rwa gũtũra rũheanagwo. Rĩrĩa nengeria mwana wakwa iria, mwana ndarĩ na outlet, ndayambirie kũimba, mwana kĩambia kũrutĩra kĩoro kanua na maniũrũ. Wathi kĩrabu no nginya ũrĩka ũrĩa andũ a kĩrabu mekaga, no wĩkore magero-inĩ haraka mũno. Kũngĩ nĩ arata matwĩkirie, kũngĩ nĩ endwa aitũ, amwe makĩmenyaga arĩa angĩ matekũmenya. Kĩrĩndĩ magucagia bangi magoka makanjoherera mũtĩ-inĩ, makahũra ngundi ta bag kama bag ya boxing. Weka atĩa? Sasa sijui niĩ ndioka tunohererwo harĩ na mũtĩ hau, lakini sasa the end of the day ndũrĩ na handũ ha kũrĩra. Na nĩkĩo niĩ Teri wa Mwangi njĩnyitĩtie mũthiori gwethana na andũ mena rũgano rwa mwanya, tũgakorwo tũgĩikara thĩ nao magakorwo magĩtũhe marĩa manatũngana namo. Nĩ o mũthenya wa Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya rũgano rwakwa gũkũ kwa Mũthingi TV. Hiyo kĩnginya gĩaka ũrĩa iharo-inĩ citũ nakuo tũgĩikia kabirũ ũrĩa ciana cia atumia iragĩthiĩ na mbere na kwĩgarĩka, na nĩ atĩ kĩrabu gĩa KCB FC marĩ na matanya ma kũhotana mbĩtĩka-inĩ cia mathako ma FKF Premier League kũrĩa igathakĩrwo kĩharo-inĩ gĩa Police Sacco Stadium mũthenya wa rũciũ. Mũnini wa Nyabara Elvis Ayani augĩte atĩ meharĩria maya nĩ ma mwanya kuona atĩ athaki nĩ manyitĩte kana nĩ menyitĩtie mũkwa gũtigĩrĩra atĩ mena ũma atĩ nĩ makahota timu ya Police FC. Timu yangu tumejiandaa poa sana na tuko ready kwa game ya kesho. Polisi timu ngumu, tunazali same na believe tu pia sisi as in timu yangu na kila mtu technical bench, kila mtu tuna believe tuko ready, na ndio time tumekuwa tukingoja. At least tuko na believe kesho tutapeana our best na God willing tutatoka washindi. Preparation so far have gone well. There's high morale in the team and hopefully we're going to get a good result tomorrow. We have worked on our finishing. It's only the last match we didn't score. Match we played against Bidco. But before Bidco match we were scoring goals. Bidco match was a little bit different because we had played Bidco previously. And having played a team and scored about 3 goals, then you play it again, back to back. It was a little bit difficult for our players. But against Police, hopefully we are going to do the things right. Then we got to have a positive result. Giving the boys, they just have to have confidence in themselves and everything is going to work.
na icio tukirongoreria mbitika cia FKFPL na ni ati ikereka ria 25 ria mbitika cia ligi nene guku bururi-ini igakorwo igithakwo muthi wa rucio iharo-ini ngurani guku bururi-ini kuria maundu magikorwo magikara githemba giki kuria timu ya City Stars magakorwo makiriburana na Murang'a Seals kiharo-ini kia Police Sacco Stadium na Nzoia Sugar mathimane hinya na Gor Mahia kiharo-ini gia Sudi Stadium na Bandari magakorwo makeiganirira aratiri-ini na timu ya Bidco kuria Mombasa Municipal Stadium na Kakamega Homeboys magakorwo magitungana na Kariobangi Sharks kiharo-ini kia Mumias na Sofapaka magakorwo makihomania na Ulinzi Star kiharo-ini gia Kenyatta Stadium na KCB magakorwo magititimurana na Police FC kiharo-ini gia Police Sacco Stadium. Nginyagia bururi-ini wa Ngeretha tugiikie kabiro ligi nene ya bururi uyu EPL na ni ati ikereka ria mbitika ici cia EPL ni gaikorwo igithie na mbere muthi wa rucio kuria gaikorwo igithakwo ni timu ngurani na maundu magikorwo magikara githemba giki kuria timu ya Newcastle magakorwo making'ethana na timu ya Tottenham Hotspur kiharo-ini gia St James Park na Brentford magakorwo makiriburana na Sheffield kiharo-ini gia Gitech Community Stadium na Manchester City magakorwo magithimana ngima na timu ya Luton Town kiharo-ini kia Etihad Stadium na Nottingham Forest Leeds makahomania na Wolves kiharo-ini gia City Ground. Burnley mang'ethania timu ya Brighton na Bournemouth magakorwo magithimana hinya na timu ya Manchester United kana the Red Devils kiharo-ini kia Vitality Stadium. Na hau niho tugwikira gaturumo ka maria twiko twikumathira na tugicokaniria guku metha-ini ya Muthingi TV mohoro hwaini. Ngatho makiria we oetekira kunyitanira na ithuĩ ũndũ ũmwe na gũtwĩhokera wĩroreri waku ndigĩkĩoyaga akĩrĩ o ũndũ wa kawaida ona gũgĩtĩkĩra ũkĩoya o ithaa rĩu rĩragĩthiĩ gwĩtĩkĩrĩra rĩmwe gwĩtĩkĩra gwĩtwĩhokera wĩroreri waku ũndũ ũmwe na arĩa maikinyanĩria mohoro maitũ Mũnũgũtũti wa Mbui wa Njaũ nĩwe mũharĩrĩria witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ agĩtigĩra atĩ makinyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro gũtigĩra atĩ mohoro maya maikinyanĩra na njĩra ĩgwete. Mũnũgũtũti Tael nĩ ũmwerekeri wakwa, Mũnũgũtũti Aizoki makũrĩa mwena wa graphics. Ngatho makĩria kũrĩ nginya Mũnũgũtũti Bilhan ũyũ kiuma kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na itanakiumĩra rĩ nyenda ngaigũtiga na ithagumia na ũmũthĩ ndiakĩenda ngĩgũtige na karũgano karĩa haha ũguo he mũtumia ũmwe wakĩrĩ mũkũrũ na agĩgĩtuĩka wa kuoha thabarĩ tũkiuge agĩthiana kũrĩa ũguo up country na nĩ agĩikarire kando na ndereba wa mbathi ĩrĩa agĩthiana nake na mathiĩte ũguo rĩ nĩ agĩkinyire handũ akĩambia kũhe ndereba njũgũ tondũ makĩriganĩtio hau ũguo. Ndereba akĩmũrora akĩona tondũ nĩ mũtumia mũkũrũ rĩ ũyũ ndagĩkorwo na intention njũru akĩamũkĩra njũgũ iria akĩambia kũrĩa o mathiathia akamũhe kana akamũkumbatũrĩra ngundi ya njũgũ. Na makinya handũ nĩho ndereba ũyũ amũririe atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma we ndũkarĩe njũgũ ici? Akĩmwĩra nĩ tondũ niĩ ndicirĩaga. Na nĩkĩ gĩgũtũma ũgĩcigũre eko we ndũgũcirĩa? Akĩmwĩra niĩ kĩrĩa kĩngenagia nĩ chocolate ĩrĩa ĩkoragwo ĩcikũtĩte kana chocolate ĩrĩa ĩkoragwo ĩthondekete njũgũ ici. Nĩngwenda ũgerie gwĩciria ndereba ũrĩa eciria kana ethuthuria eciririe atĩa. Kĩngĩgũtigia na kĩu wĩyũrie ũtukũ wa mũthenya ũmũthĩ. Kwenda indo cia burĩ gũtirĩ kĩndũ gĩa burĩ thĩ ĩno. Ngai kwendithĩria ũtukũ mwega, Ngai wa kũgitĩra na kwende na kũmenyerera makĩria nginyagia mũthĩ ũngĩ kana mũthĩ wa rũciũ cianda thaa 7 cia mĩaraho. Niĩ rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi.